Rega mwehaka na kerireria tugaturania nake Ngai akĩiguithia rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Kuihuria maina gaito Jeshi sawa Kuihuria morere wasiana na bedroom ya siana neo endingiraga karara ngeruta meo yanga guya wendo ndakaira buka na wendo wito tawabirire ira ne unyenda kana ne thaũ njiguagĩra baby ne unyenda kana ne thaũ njiguagĩra sweetie kana ne thaũ njiguagĩra MT wa Saudi Rudhuri Kuihuria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Rwesambu Emaige maru weoje kaga ngakirereria Tolera ciana nare cigane ihote kwĩhang'ia Nangĩkoraga nĩthakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ondiga notige ciana niĩ nĩngũrera ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Ready wa Forex Kuihuria Boni wa Forex Maithori maya nienderaga mpaga mũkiria Tuororo ndea ngoro ndire mwonia Tararaithero na rogoro ndire mũndaithia Kane wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City na ũramenderia pizza ĩna keki Treat your underarms as Karis Kuihuria maina we Afro Studio Alright, thank you so much. Asante sana. Gadho Shamwanya kuriwe mudhikiria ino FM. Asante Gadho Shamwanya. How are you doing? Kuma okwirika nawe fiti. Niede fiti wega tawega. Nane thaũ njiguagĩra Basi kire muthenya wa Wednesday. Nitoka kana Kuihuria twenie nawe hamwe. Mart Supermarket harĩa Rwesambu Ati mwena ũrĩa ũngĩ wa kũndũ gĩtuo Mohono twĩna mũndũ gĩtuo Ng'ang'a wa Njoroge mwena wa digital twĩna Gordon the voice of Dumwe na Father Bugua naguo mwena wa production twĩna Gathati Moriri maitũ nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda Gakihoka wena we nĩ ũkĩarahũkire oro wega na mathiĩ kĩbarũa gĩaku gakihoka biacara ciaku ciothe nĩ ũrathiĩ na mbere o wega maũndũ maku me fiti nyũmba yaku ĩ thayũ Ready wa Forex ona niĩ ndĩ fiti wega ta wega hamwe ndoka Kuihuria twĩ hamwe niĩ nawe laici arĩ twega thaa 8 kaĩ tũkĩrĩkana 15 njĩtagwo Jomo wa Jathira tarĩki 6 Tararaithero na rogoro maya nĩ waku mweri-inĩ wa 6 mweri wa June kwĩna heho nĩ yambĩtie ira nĩ ũnyenda tarĩki 3 mwaka wa 2026 nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra na kama kawaida kama dawa nĩyendaga kuoya thimũ ciaku nĩgetha ngakĩra na welcome ndĩgagĩkorwo ndĩ mũguku niĩ ndĩkĩrĩ o ika na warĩa makĩrĩ live mwena wa Facebook page ya Inooro FM asanteni sana na ũramenderia tunashare kushare na tuna guest wetu muthenya wa mũthĩ na tugaga nĩ artist of the week uko turamutanya nĩ gũkorwo kĩingĩra kũndũ gũkũ kahinda gatarĩ show tunyitanĩra nake tũringithia mũgithi Kuihuria maina
we Afro Studio. Bas. Oh yes, hello Inora jambo. We kisha kapotea. Adhimo neither to tatu kama dawa. Hello Inora jambo. We hey. Kwana te muthuri. Yede fiti muno makali naga na we. Ndi kwenda kule mbere tigukoroka. Akire neguo. Thank you gakana nigukuigwa mundu ito jomo. Asante sana, welcome. Acha toke ide guko mwana ma yuida ba to pati na kukwera ga tere jomo. Oh yes. Tukide ga mutabu ni ito mohorani na twende to inoro. Hidare ga mundu ito. Thank you so much. Irelia boni wa forex. Azingine mbili. Tatu kama dos. The breakfast, lunch and supper. Tatu kama dos. Hello Inora jambo. Brava. Kwero atia. Otiona wa kigogo inete to nyere. Dede. Na bosi CW le kwa maburu wa githongori. Yede fiti muno makali naga na we wa kigogo ini. We karibu nejo to hareirie maundu megera HS yo ke hawa kangana na maikojo na maina wa maguru no wa kigogo ini karibu. Asante sana baba yangu. Good one. Thank you. Ide moja. Watatu sita. Nora amendelia pizza. Jambo. We. Midamo adungu. Mutonyi we fiti. Irelia maina. Halo Inora jambo. Tomo kwana atia. Ni de fiti muno makali naga we. Yego kuwe fiti no bura yego kugafura. Yes. Goko simwana wapate katirizi wako. Asante wena. Ya momon. Yila. Good. Atiro tagajaru tuigire officially rino show ito ya muthenya wa mothe munya wa Wednesday WCW. Jumwanya thileni letu ali yako good. Unage guto Joyce wa mama. Neje kiati aruni. Neje kiati twende kazi. Ndani ya Wisdom Studio. Nyitanete kaina mata galene doni na jono na dige gotiga uragia nejekiate na no moru ojekanagia na ne bwake kwedire baby na dige ota gotiga maturani rie goro yakwa isuje igere ne wedo na gakwa era masio mothe todo digia tatutigane Roba sare Kuihuria Kuihuria sawa Kuihuria Emodo abata Nenyo magereria maike Etomine menyete ate ruo ne rudukagia ngoro na ne kiako kiragereria ana ike karwo na maroro gona kaba wikure nie kore uthiete ukadiga uragia ne jekiate na no maru ojekanagia na ne gwake kwendire baby na dige ota nirie goro yakwa isuje igere ne wedo na gakwara masio mothe todo dikienda tutigane kanati asamboro wewe Kapa
ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigo ingĩkwĩratĩra marĩa ũkerageria baby no magoke turithia ngoro nĩkarata kwa majĩraga ndigane nawe ndokaremwo ĩũragia nĩ njĩkĩatĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Dani wa bambu kai wa gĩthaka Karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndana gwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho ĩũragia nĩ njĩke atĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno nĩ ithaa rĩa Kuihuria nĩ mwago wa Kuihuria na Jomo wa Nyathira Nejekiati ariboru rajisu mamaru kinjira mudogo tumuriro wako muthaya jiragani one of my favorite ndero genagia muno makiria dikane ne kiudu kia wedo ana kigerera kana ne kwedo edetwo muno hihi kana we wenda ne tona kendamenya kana deyo ajiraje muru ndero genagia muno hado hutagia thini wa ngoro yako miriro wako muthai pokea hiyo na ikuguze mahali na kuguzaga au sio good one nganga Suzana Kirimwana wana Ivasha thank you na Ivasha Karati mudu ajudia Jomo Joy alienda wapi hata mimi sijui na nilisema hivyo jana I don't know alimujia kwa daki oya gatiwe kuri agithire haya Jomo thank you ajira Jomo tu hamwe muno makiria na ugethiri adu all the fans all the acting Kuihuria makithi karia hothe mari degwa wanyadaru akire nyamatamu products butchery kuria OJ Mebule ajira ya mitabu ino yega ta wega mukimona pork getheri pork supu ya pork supu ya pork mafuta ya pork ndiye do akinyana kidade teo Jomo please ndithira namba ya Faith Mwagi dinamona ke wina thina wa meciria God bless you mudu Josephine Josephine aniko no nyane namba yaku nigutumira namba yaku mudu gwitwo Faith Mwangi twakina nake muthenya wa ira tukirora maundu megie mental health ya arubeto rumerio wa kire gwitwo John ni kukukina awareness ya mental health ya arume tukatwika arume aige mena thina wa meciria ira mudu gwitwo Faith aratwirire ati gatagati ka andu 10 me hamwe ugu arumeri andu kenda mena thina wa meciria kenda mweno wi sawa tu ndagitarire hatwe andu kenda guku ni muruto Gordoni Father Bogwa ndio twathio guo tunginyitania arume 10 kinya karibu hau ni no ngede sawa niko fiti ndio ina mental health hata kidogo ndio botikana tosi ya kuwe na dinayo wajeni tuende kazi yede acceptance yeah mami no igane pa oro monde se ikera siande
Nenjera baoro wajeni kau karega kwa Wai Carolina Mandago getheji Nare une wage Kuihuria Okumirira kwa wajeni Togo dandora tambembe Urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufudhu Togo dandora tambembe Urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufudhu Karuruta nyanya iganjoro sine na mayure iwato urudi foti Maitho makiredi tumiro moto ega Kamwere kaigana neirie kidio thakane magambo Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufuthu Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufuthu Samboro Jamba ya wira Inandale mianga meroro Nalero rasio atoyaga Alinderwa na kiatatu Hale liande wakana Akiria siya beja Saimo watuas Ona musai Nasia ponga na gitiga Ni thank you mono kia mami Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufudhu Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufudhu Jagu Wadhika Nwanyonera modizman Kerumidau na mogiro wa odiri manjerwa siatu ainetwa kuothe Yagokenia rome wahukia rusiaro Na karia magakwirisa kagatura na maithori Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufudhu Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufudhu Kijo Wamajex Ona Antori Musiari Tukamwiri odo Modoni motumia mwega na mane wa muthuri umwe Oya Ngai kuhorera uthondeke rucio rwa kutinga na wairegi Ona muthungu Okuhiha ngogoyo Susu ari na riritawe na riu ni magisi Neitha ria Kuihuria Jomo wanyira Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufudhu Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe No musakwa yo ni mufudhu Jackie wa Icos Saimo wa Chivas Yeah, mami Watching Bragas Baila carito Igwe Siana marito Oya mueka gawe Kuihuria Mogasiko Investors Producer Jobu Deni wa Widistorm Studio Jeshi sawa Kuihuria Ni mwago wa Kuihuria Na Jomo Wanyathira
Alright, thank you nake muganira tutanyite muthenya wa umuthi artist of the week tago Eddie Jimmy akire guku mwena wa studio tukaria mitambo tukao tukimuingiria kundu guku nigetha turingithirie rwimbo pa Eddie Jimmy no kuinira Saudi Arabia. Susanna sikia ni moto hii au sio? Agoda tukucokaria tukatuingirite na mundu gwetu Eddie Jimmy thaa inyanya gatukire kamirongo iri mirongo itatu bolithi akenaga igwite njobo akitia matha agawe jobo wewe nini wewe masana ni kuona tu na haraihunie by the way I'm short sighted Ediko nyinge mwenda tutiaraniria Yendireaga ona toro ndikomaga nimesiria oke nyinge ramutwe Yendaririkana mwendo alithia kuraya Nikionire mathi sound alimbia Imieri tatu mwenda tutiaraniria Yekuma wadiga eari undu ndathomire tayo na endo itinge goro na mbesa tondu ngumisa anie ngaremo ni gweterera Tere wathiaga nitari na kariko pendo waku endukae mundu ungi kigwikira mbete nawe mwendo kinjikira kire kionereria gia guturia wendo witu inge imagine okeika bururi ucio nikionire mathi sound alimbia ni mieri tatu mwenda tutiaraniirie yekuma wandiga eari undu ndathomire tayo na endo itinge goro na mbesa tondu ngumisa anie ngaremo ni gweterera Edu JM Skiza dadi Tewete munyaka Kana mutina wario Iria wamukeire marua maguthie wira Ugikena muno Amutware na thina Nongigia kieha wathire na ndege undige Undu itange kinya na ngari no thire na ndege Nikiwanire mathi sound alimbia ni mieri tatu mwenda tutiaraniirie yekuma wandiga eari undu ndathomire tayo na endo itinge goro na mbesa tondu ngumisa anie ngaremo ni gweterera Kumandiga aisama kenditoera kolera ciana nimenyete ni kurito imwe manjuragia ai mami wawe ko indagasiugo ngakiura thimu mwarie wale mutenja para gatino kaisuje nikiwanire mathi sound alimbia ni mieri tatu mwenda tutiaraniirie yekuma wandiga eari undu ndathomire tayo na endo itinge goro na mbesa tondu ngumisa anie ngaremo ni gweterera wajoi wa krabeitin yoidikaga dadi ndetoire magigi iria citukinyagira sound alimbia ureire tumatesaguo kirunge mitugo pendo wake mutino kitu wake na wasoka na musie mwendo yo ya angai mwendo agasoka na thayu nikiwanire mathi sound alimbia ni mieri tatu mwendo tutiaraniirie yekuma wandiga eari undu ndathomire tayo na endo itinge goro na mbesa tondu ngumisa anie ngaremo ni gweterera Studios. Kama waburu ilagia dani mono hali sama basa aiwa maina jini asante wega
Ucio tago Eddie Jimmy. Na rekitia kuingia kwenye mitambo. How are you brother? Eddie Jimmy ni aje baba yangu? Uko fiti? Karibu sana kwenye mitambo. Asante sana. Tuirika ine ohado tu nawe. Tuteko gwetaniko. Wa maundu matigarite. Nito gutanyite muno. Na nwarikia gukinya guko mitambo ine. Asante sana. Gwihoka ni tu nifangite rigithia tuigwe ribu. Basi Eddie Jimmy, tuende naye tusonge naye sasa. Chapisha. Right. Ariama kile kule live tunashare kushare. Tumeingia live. Aha. Eddie Jimmy, thank you. Piga hiki. Asante sana. Asante bega. Iwawa ibona wakopendo elera tosia oro yako isikia odire. Iwawa daragirio atire onde mekekaga igonyolerega igoro ya maondo onde ikai ekanga magegania yoliteinya adikio oro yako iyoire ekeno ekome nyandina igodu. Doro wa jogora jirate hamwe muno mwana wa Kirogoya. Eugo egereire igena omenye yo yarika harataku omayi uragiria igoma omenye yaroa siyote asionila ime igoro ya maondo mothewe ikai ekanga magegania yurite inya alikio goro yakwa iyoire ekeno ekome nandinae imudu ileri. Aya Mary Cyrus, how are you doing? Peter Roka wawerwa mtajajira woijo mawito githira roishaga imona makiria. Bia tuko pamoja tena sana. Urata wako leo wanyori ikereli yangu yoro ondo orege nongo ekiwo oya kuwe olele omuthenya njukagira rucini ongo ya mbere ambĩrĩria kuna mĩhang'o ya gwĩthambia olai yapeanie ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere athi na ndũngĩ nyuma niĩ njũkagĩra ngũkũ ya mbere athi na ndũngĩ nyuma. Oraria kimana sumbe na njomo araria na ngũkũ Wega okĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra no cia thĩ tũtikaigania. Oraria kimana sumbe na njomo araria na ngũkũ nĩkũria okĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra no cia thĩ tũtikaigania. Olai yateanie ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere athi na ndũngĩ nyuma etagwo iye njũkagĩra ngũkũ ya mbere
athina ndungi nyuma. Sikia box guitar, sikia box guitar. Jamaa huyu umetoa wapi? Ulia mutulia kugete. Undu uria nie ndikitia kuona indo cia thi tutikaigania. Agia ngari ukenda ndege, yo ndege ukenda meri. Undu uria nie ndikitia kuona indo cia thi tutikaigania. Agia ngari ukenda ndege, yo ndege ukenda meri. All life yateania ingika niango enyume yukagira nguku ya mbere athina ndungi nyuma. Iye njukagira nguku ya mbere athina ndungi nyuma. Jamani peni huyu. Hata wa last week si ulichukua tu bado. Stadu toka hapa. Tikaraga nyiki aririkana tukiarangia nawe nyumba ugakurira tondu kuma wandigire mariria we wathire ona wakunjerera switi ionanga nĩnjũĩ ndaĩtirie njoera saitani waenirie nĩnjũĩ ndaĩtirie njoera saitani waenirie. Nĩ mwago wa Kuihuria na Jomo wa Nyathira. Jina watwana twakwa wanyendete ma na ndĩkĩũrio nĩndakwendete na ngoro yakwa yothe. Ndũirie memory kĩaragia nawe wacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ. Kĩũria kũrĩa wathire ũndũ ndonguona ng'ũng'ũkũ o ũkĩerera. Gĩkũmi ndingĩaria nenda kuma njĩra ĩno ya wendo wa ihera. Pinches brayo zima man tuko tune tena sana. Faith theory. Duma mwena wateto wa mangana. Aha. Ikĩgatuĩka mũbunge gathondeka watho gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo. Ndũnda na kanyuĩra njũĩ karĩrita rocia gakũiguithania reke ibithanagio nĩ wendo. Kĩhekoro kamweke na mĩthikĩrĩria ngaigua ta kũmbici mũno. Ndaũthĩra meciria kaiga yume njĩra ĩno ya wendo wa ihera. Toxic love. Hapo sasa. Akada Jemo. Arajira tune nikiwa Dubai Investment Park. Kutoka kwa DIP. Baina gachagua. Akire na akori agado to Bama market. Kuihuria tu hamwe ni ara kwenu. Baina gachagua tu manake madhama. Tuambaine kia mũcantha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra.
Ida keinaga ikarĩire kahiga imũrangĩre ngita yakwa. Ate Simon King'ari. Oi mwendo wa Susana Ida akũrutire kwanyu Sirakia nĩngakuona mama indo ndendango Tuĩke wakwa tuĩke wakwa mbeleo Tuĩke wakwa ngakuonanagia. Thaa kenda cia mũthenya harĩa mwendo akagĩra ngĩigua mũra o aringaringa ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ngĩmũrangĩre ngita yakwa. Oi mwendo wa Susana Ida akũrutire kwanyu Sirakia nĩngakuona maitho ndendango Tuĩke wakwa tuĩke wakwa mbeleo Tuĩke wakwa ngakuonanagia. Twakinya kĩrĩma-inĩ nĩkwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno na mwendo wa Susana tũcoke na mũciĩ tũgakĩithĩrie gwitũ mũciĩ. Oi mwendo wa Susana Ida akũrutire kwanyu Sirakia nĩngakuona na maitho ndendango Tuĩke wakwa tuĩke wakwa mbeleo Tuĩke wakwa ngakuonanagia. Ndengwĩraga nĩ mũrata waku Agĩgwathemio kaigua ndũngũĩ Anjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ Wakerĩ itherũ na mbĩa yakwa. Ĩwoi gĩũke ndũgĩũke wone marũa Icaria mwana hũro cia wendo Gĩũke wonete no mũrĩ nyũmba Ĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Shikovina, thank you. Ahora vamos a llegar a su esquina, tuko safi. Nĩamũthiĩte nake na ikuru wĩraga atĩ no mũrĩkanie gĩtĩ nake gĩthũko na ngĩmenya oko kĩnjĩra tũitherũmane. Ĩwoi gĩũke ndũgĩũke wone marũa Icaria mwana hũro cia wendo Gĩũke wonete no mũrĩ nyũmba Ĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Baba Jao, wena waheho. Teresia Mwangi anawambia hata Nyandarua, thank you. Alitajĩra nũcio waniga mũrango ndũraĩko ũgĩthiĩ kũmũihũrĩra ĩka 30 mũkwĩranaga atĩa ĩkorwo nĩ ũnyendete ĩra nũcio ndari Nando na mundi yotomo. Akeragia. Bauro je hatu hamwe tena sana. Shomora. Chwa. Twakana. Ũgeni ũrĩkũ cio mwendo ekũrũgama nja ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria ndũkĩmwĩra tonye thĩiniĩ ndĩmũgeithie gĩkũng'uana ndĩ nyũmba ũnyororo ndari Nando na mundi yotomo. Twakana.
Ora Manchester. Mwiri mwana Mountain View. Yakoyo akiongo mwendo andire na uru. Yo ego tire mosio ta uragondi. Sikona digyo na toro tamenyete. Edio serera tamugwanjanu. Wakayo liganeiro ni matuko maria wetanaga nawe maidari anyedaire kaniro ona nie ngakwenda okinyagia ciari makamenya oi wendwa anyedire na nie kikiriria oi wendwa anyedire na nie kikiriria mwendo ari ugikatia undu ni ugukite arora maito makunyonaga atari na ukengi uria nie nyendaga anyendete ona nie ngakwenda oi wendwa anyedire na nie kikiriria. Dakika ni 8. Jomoge idhiria baba wini uza. Etorete maisa getore nawe ukiariririo ria tugaturania matuko ni maingi atari maringithie anyendete ona nie ngakwenda oi wendwa anyedire na nie kikiriria itina kibao Anani. Mushidi wa Kiregero, how are you doing? Aya, gokomanya getu ya mwana kumra mwana wa Elbagona. Esa karanja ruiro wa kairo tu hamwe mwana makiri ya jongo gedire muri utore chojenga agire kona mwana wa Iraq Baghdad ateshi kovine nimebuku huyu for the weekend ayaya na ule mwingine alikuwa huku juzi ulichukua bio inokatiga muthie tondu athie wari kandeire njuke ombuthi tuonane iriko gitu nawe kiari githeru ano kiondo katiga guthirugama matatu cia gwitu tondu ithiraga tene ari cia gwitu tondu ikuraga okoro ndukwaria na nie njira nyinuke ai weciririe atia ithuĩ twatigana andũ ndũmanĩre uge atĩ ndigoke ũre thimũ kana ũtũme marũa andũ anjũke ũnjĩke matharaũ matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene ari cia gwitũ nacio ikũraga tene okorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke oya bye ndoinũke nenda kwĩyonera ndĩkwega ndĩndeonera ũgeni ũtarĩ mwene ndarĩ mũtugi ingĩgũthaitha nĩguo ũnjĩtĩkĩre kwendana nawe ngoro yakwĩte kwenda matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene ari cia gwitũ nacio ikũraga tene okorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke
chwa kana chwa ilo kasha da pam pam chwa ekweri ndagĩtarĩ ethondekaga ningĩ mũndũ mugo erangũragĩra onake mũthiũrũri nĩethiũrũraga ĩno thĩ ya mũndũ thĩ nĩ ya Ngai ĩno thĩ ya mũndũ thĩ nĩ ya Ngai matũrumaga mũno caiti ikoroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga tũka-inĩ ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda twandĩke gwaku twĩkanda cia moko jomo twandĩke gwaku twĩkanda cia moko jomo itũ rokai rũciũ mũtuĩre mbũkũ ciĩ hau rũciũ tene geithĩria my dad Karanja wa Power Soul Shero Rititema Thira avanyuria kwirio ĩaria ndukai wairo gĩthũri nayo kĩrĩa kĩinĩ ĩina karwĩmbo gaka no gũkũhe pole coke ngũririkanie ndĩ nĩ ya Ngai coke ngũririkanie ndĩ nĩ ya Ngai Kuihuria nĩ kuihuria kuihuria jeshi nĩ sawa nĩ tũihũrie nĩ mwago wa kuihuria na Jomo Angira wĩciria nĩ ũmenyete ũmatha tinya nyo nĩ kũramata kĩrĩa kĩonekuĩ tũirĩtu twa cukuru twokaga nduka-inĩ tũgote mĩthigwiti maguta majuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete dakika ni 2 oriri mangĩthoma na ndiri mengĩcietha ĩkĩo ndaruta wĩra rutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩtia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndarĩtia wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma Jomo igithia devo ngera mbia ngera mbeca ciakwa igithia ngoma igithia devo ngera mbia ngera mbeca ciakwa no thiĩ gwa cibo sikupei toka hapa wewe tatinda gwaku shamba ngĩrĩmĩra macani tondũ wa mbia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi Monday ĩno githĩ ti Jomo tuĩire ciana ciaku ũrenda ciana ciakwa na tinangĩria thara igithia ngoma Jomo igithia devo oi ngera mbia ngera mbeca ciakwa 1 2 3 kamata inda. Thank you so much. Etagwo Eddie Jimmy ne tuna kimuthenya wa muthi kuri muthenya wa Wednesday tugaga ni artist of the week ni Eddie Jimmy na ntuguthi na mbere na kithari rigi turi thari turi mbere ni reini kirina tebututhie metha-ini ya mohoro na mutikabe kuma ko live metha mohoro tondu na mundu gitwo ng'ang'a wa Njoroge akiri standby atuthomere maria marakithi na mbere kwiyumiria tugicokereria tuthi na mbere na tabarira ya kuihuria jitagwo Jomo wa Nyathira ni thakenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho.
Tha kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo twambĩrĩrie kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Nduale nĩ hĩndĩ araruta ndũmĩrĩri kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri agĩtarĩria mũtaratara na harĩa thirikari ĩkinyĩtie meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola. O ningĩ no atanyĩtwo gũtarĩria ciĩgiĩ mũbango wa thirikari wa gwaka gĩceceni gĩa kũrigita raia kuma bũrũri-inĩ wa Amerika mũrimũ wa Ebola kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo kũrĩa mwena wa Laikipia kambeini ya jeshi. Tuthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa Minister Nduale aroiga. Person who may require isolation, testing, or treatment based on the medical need and public health risk. This position is consistent with the Constitution, the Health Act of 2017, the Public Health Act, and the International Health Regulation 2005. If any person is identified within Kenya as a suspected or confirmed Ebola case, the correct public health response is to safely isolate, test, treat, and trace contacts within the jurisdiction where the risk is detected. On personnel readiness, Kenya has mapped a surge capacity of 241 expert responders comprising of 51 epidemiology and laboratory training program, 118 African volunteer health corps professionals, 72 basic health emergency management specialists, and these teams are on standby for deployment to support surveillance, contact tracing, case investigation, laboratory diagnosis, and field responses. Additionally, 1,069 national and county health workers have been sensitized on Ebola preparedness. Right, ucio nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Nduale akĩruta riboti ĩgiĩ wĩharĩrĩria wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola, na gatagatĩ-inĩ ka marĩa akorwo amenyithia mbunge kana amenyithia bũrũri kũhĩtũkĩra mbunge nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrandĩkithia mũrwaru orona ũmwe wa mũrimũ ũcio wa Ebola, na no acoka amenyithia ambunge atĩ mũrimũ ũcio ũtuthũkĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC Congo, kũrĩa bũrũri ũcio wandĩkithĩtie arwaru 1,083 na kũrĩa 259 marĩkĩtie gũkua, na ningĩ kũrĩa bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda nakuo kwandĩkithĩtie arwaru 12 a mũrimũ wa Ebola na erĩ magakorwo nĩ marĩkĩtie kũragwo nĩ mũrimũ ũcio wa Ebola. O ningĩ Minister nĩ akorwo amenyithia ambunge atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩigĩte iceceni 12 cia gũthũrimĩra mĩhaka yayo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũraingĩra atarĩ mũthũrime mũrimũ ũcio wa Ebola, na akiuga atĩ Akenya arĩa maroima kana arĩa maroka gũkũ bũrũri-inĩ moimĩte mabũrũri-inĩ ma Uganda kana bũrũri-inĩ wa DRC Congo maramba kũigwo keheri-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 mbere ya marekereirio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ matirĩ na ndariri o yothe marakorwo makĩonania ya mũrimũ ũcio wa Ebola. O ningĩ nĩoiga atĩ nĩ kũrĩ na arwaru 3 marekũagwo mena mũrimũ ũcio wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ thutha wa ithimi ciao kuoywo muthia wa ũhoro nĩ marakiririo gũkorwo atĩ matirĩ na mũrimũ ũcio wa Ebola. Ningĩ no amenyithia mbunge atĩ thibitarĩ wa bũrũri wa Kenyatta nĩ wĩigĩte itanda 8 iria cikũhũthĩka ta gĩceceni gĩa keheri-inĩ gĩa kũiga arwaru arĩa mangĩnyitĩkana na mũrimũ ũcio wa Ebola. Ningĩ no amenyithia mbunge atĩ kaunti 29 guothe bũrũri-inĩ nĩcio cigĩtwo irĩ ta ũgwati mũnene ũrĩa mũingĩ ũngĩnyitĩkana na mũrimũ ũcio wa Ebola, na akiuga atĩ nĩ matũmĩte maobitha ao
aria ni makiria 241 aria kana 41 aria mena uge na utaramu wa gutigirira ati bururi ndunakorwo ugitorio ni murimo ucio wa Ebola. O ningi no atariria ati bururi wina laboratory kana iceceni cia guthimira murimo ucio wa Ebola 14 kana iceceni 4 laboratory ni 4 iria bururi wina cio cia guthima murimo uyu wa Ebola na iria oigate ni gakorwo iharirikite gukinyeria tariki 15 na tariki 18 mweri-ini uturi wa gatandatu, na agikiuga ati cigukorwo cina indo ciothe iria iragibatarania gutigirira ati aria mararuta wira thiini wa iceceni icio mari na matharaita maiganu ma kwigitira kumana na murimo ucio wa Ebola. Ni gatagati-ini ka maundu maria Minister Nduale aragithie na mbere kuheana kuria nyumba-ini ya iciriro bunge-ini ya bururi. O ningi no atanyitwo gutariria ciigie ngirimiti iria gitumurite ndereti nditu muno guku bururi-ini gatagati-ini ga thirikari ya Kenya na thirikari ya Amerika igi waki wa giceceni gia guthaitira raia a bururi wa Amerika aria manyitikana na murimo wa Ebola gitanyitwo gwakwo kuria kabini ya jeshi cia rĩera-inĩ ya Nanyuki kuria kaunti-ini ya Laikipia. Ni gatagati-ini ka maundu maria Minister Nduale atanyitwo gukorwo agithereria bururi kuhitukira bunge hwaini uyu. Tutiri na oro ciigie murimo ucio wa Ebola kuria uregani no uthiete na mbere na gutogio ikinya ria thirikari ria gwitikiria waki wa giceceni gia kurigita raia a Amerika ria marora murimo wa Ebola kuria kaunti-ini ya Murang'a. Tongoria moigite giceceni kiu kingirakirwo mabururi-ini maria mandikithitie arwaru a murimo ucio. Mutongoria wa aria aingĩ kuria bunge-ini ya Murang'a niwe Kibe Wansari oigite thirikari na njama irahithirira hari ngirimiti otoria mwandiki witu Joseph Wachira aratutihira matemo ithaa-ini riri ria thaa 9. Thutha wa mirurungano kaunti-ini ya Laikipia na makiria muno tauni-ini ya Nanyuki, thutha wa uhoro kuhithuka ati thirikari ya guku bururi-ini ni ikiraniire kirore na bururi wa Amerika wa gwakwo kwa wigitio wa arwaru a murimo wa Ebola kuma bururi-ini wa Amerika. President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base. I gave the okay. Muingi na atongoria mathiete na mbere na kuruta maoni ngurani, aingi makiiguika kuregana na ikinya riri. Sasa tumekuja kutafutia watoto. Imagine ukipata mtoto wako akona nguo hiyo kuja ameongwa na Trump. Ikuaje United States wanakuja kutukontrolia nchi yetu? Sisi tumekataa Ebola na tumekataa mambo haya. Guku Murang'a Beula Muthoni uria urahuranira gituro kia Women Rep hamwe na MCA wa Ithiru uria nowe mutongoria wa ringi bunge-ini ya Murang'a na uria riu urahuranira gituro kia ubunge gia Kandara ni amwe ya aria maikitie muhwa wao. Bururi wa Kongo uria kwenda murimo ucio ri maraga kumiaka kuu niki magoka kumiaka guku. Thirikari itiga guturehera Ebola guku Kenya. Njitagwo Beura Muthoni kana mama ni Gen Z. Tutigwetikira bururi wa Kenya ukoro niguo dustbin ya kila kindu. Tutigwetikira bururi wa Kenya uthukangio ni mutongoria. Tukwenda kumuria na gitio. Twenyihitie muno athie kure State House nikuo kwina mugunda munene ake kuu no kurehera ruriri ritu murimo tutigwetikira. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ni ithaa ria keri tukiihuria ni tuihurie Jomo wa Nyathira jeshi esawa ni tuihurie ni mwago wa kuihuria na Jomo wa Nyathira. Ni ithaa ria keri tukiihuria ni tuihurie. Yatiriri ni ukwenda kweherera pressure cia muturire pressure igakuhe githina nginya ukamaka. Ta imagine kundu kuhoreru kwina riera rega, nyoni kugamba, miti ya unduire. Guku ni kundu gwitagwo Ridge Cabin Resort. Tutigicemania rucini tukihagaria umenya maya na mangi maingi.
nĩ mwago ũrĩa mũnene mũno Nairobi no ũhandĩkaga rita rĩmwe tu o mwaka. Ũhandĩkagĩra barabara-inĩ nini nene ona nginya expressway. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩtwaranaga na ũrĩa ngoro ya mũciĩ wa Nairobi ĩrahũra. The Nairobi City Marathon nĩ Jumapili tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Wĩrehe we mwene na ndũgatigie andũ anyu tondũ mwago ndũthiraga ihenya rĩathira no ũthiaga na mbere kũrĩrĩmbũka. Cerera www.nairobicitymarathon.com umenye mathaa ma gũteng'era, njĩra iria igateng'ererwo na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ The Nairobi City Marathon. Nĩ tũcemanie kuo. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thũgũrĩ taũni-inĩ cia Kandara na Gĩthumu kaunti-inĩ ya Murang'a, gavana wa kaunti ĩyo ũnyitanĩri na atongoria a wodi nĩ marugũrĩtie ũgacĩrithia wa taũni icio cierĩ hamwe na thoko ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria. Icera rĩrĩ rĩa ũrugũria wa tabarĩra ngũrani mwena wa Kandara rĩanjĩtie taũni-inĩ ya Gĩthumu, kũrĩa gavana Kang'ata ũnyitanĩri-inĩ na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Murang'a ũrĩa nowe MCA wa Ithirũ gũkũ Kandara Kibe wa Sarĩ gatagatĩ ka atongoria mbunge-inĩ ĩyo marugũrĩtie wĩkĩri wa mahiga ma kaburo bara-inĩ cia taũni ya Gĩthumu na thutha ũcio gũthiĩ taũni-inĩ ya Kandara kũrĩa thoko ya gũkũ ĩrĩkĩtie kũgacĩrithio makĩria ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Twathondekire thoko ya face ya mbere Wasare nĩ okire akĩnjĩra ĩyo nĩ face ya mbere tũtinarĩkia wĩra akĩnjĩra kũndũ gũkũ atumia na athuri arĩa marutagĩra wĩra gũkũ na anake na airĩtu mageragĩra ndaka-inĩ na gwathondekwo parking thaka ĩti kwega rĩu kana wendi smart city nĩ makũgĩa thoko ta ĩno ĩna kaburo nĩ kũgĩa ta cĩnji ĩno twĩnayo gũkũ yahoria biacara arĩa akuo. Waki ũrĩa gavana Kang'ata arauga hamwe na waki wa mathukuru ma natharĩ matũũra-inĩ cirateithia harĩ kũgacĩrithia matũũra ma Murang'a kũrĩa kuonekaga gũkorwo gwateire riri wa kuona hau kabere na gũkaga gũkũra. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ cia kũhanda thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ arĩmi kuma kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa maugĩte kinya rĩa gũcerithĩrio kwa mbegũ cia kũhanda hamwe na thumu wa kũhanda thĩinĩ wa makũmbĩ ma irio nyũmũ ma NCPB thĩinĩ wa taũni ya Eldoret nĩ kũracũngĩrĩria arĩmi aingĩ gũte mathaa maingĩ magĩthiĩ gũcietha. Rĩu amwe maugĩte mena wagagu wa mĩmera yao gũthũka kuma na wagi wa fertilizer ĩrĩa ĩtagwo ya top dressing. Last time tukipeana fertilizer ya kupanda hatukuwa tunapata, CN ilikuwa imejaa hapa ndani, lakini saa wanafanya opposite. Saa hizi tunataka top dressing, wanatuletea. Ukienda hapo nyuma unapata gari ya moshi inashukisha fertilizer OCP ya planting. Saa hizi imejaa hapo nyuma, tunashindwa. Ameandikia kila mtu 2, ameandikia 5, na wewe uko na eka 20, mtu anataka mbolea 120 anapewa 8. Niliona na macho mpaka nikashanga. Hii ni kututesa kama Uasin Gishu. Hatuwezi vumilia, tumevumilia kutosha. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thank you so much. Murugetu Jathan Mwangi uturehera ngorono ya wonjoria. Thank you. Tugicokeria ithaa ritũ rĩa kerĩ rĩa kĩambĩrĩria ithaa rĩa Kuihuria. Tena murugetu Eddie Jimmy naona ako tayari mena kada yake ya piano. Tuko ready, tuko sorted. Sasa ni kusonga nayo hadi tamati. Eddie Jimmy, tuko tayari? Tuko tayari bro? Twende nayo basi, songa nayo. Haya basi. Twende. Iga kunuma, ikere kenyiruke. Atuka gutheri kia koroni uigai. Mundu angikoro andikita gibarua. Barua giathira ndia wega. Era kora ono anataikie. Ono katuega soka kule muono.
Ngai muira wa ngoro yakwa ngikuikia ndari na bata na muciĩ. Alright, asante wega. Shida Charles. Ejoni gajara thingo. Ikana ngikuikia. Wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku. Na ndiĩ nĩ arĩ na wĩra ndarutaga. Rĩrĩa ndatigĩtie thĩno no kũgĩa na mũciĩ. Oiga tũnini tũrĩa niĩ ndarĩ natuo. Tũnino nĩ ciaku ngiuaga nowe. Rĩrĩa ndakĩnyua ona kana ngĩkoma. Ngũhoe rũtha karĩwe ndaciarĩirwo. Ana kauga ko atwaciarĩte nawe. Ayagwo ateithiaga kũrĩ na kĩrathi. Nĩguo ingĩgakua itagĩte mũndirithia. Kane tokumo nĩ irĩge tũmũtigaire. Rĩcina ici ai mũirĩtu wa Naroko. Aregete kũnjĩra warĩ na mũthuri. One nguo ya gũgekĩra riũa rĩara. Mũgũnda wa gũkomboro ndũkagoya ihiga. One nguo ya gũgekĩra riũa rĩara. Mũgũnda wa gũkomboro ndũkagoya ihiga. Endia othe a nyama kũrĩa Bama matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua. Ũngĩthiĩ Anto mũno makĩria. Endia nyama a Bama, nyama ya ng'ombe. Ririkana twananĩire nawe na ikuru. Isaburo jidaki nĩ twĩna njomo. Ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanina Iciai. Kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩgĩtia. Ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanina Iciai. Kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩgĩtia Susi. Njomo ndetĩkirie yori Mũmathai. Nusura yakuo na mũcaritari. Akĩnjĩta na mwena na kĩerera. Ndirikania ciothe ciaenia ci thahabu. Akĩnjĩta na mwena na kĩerera. Ndirikania ciothe ciaenia ci thahabu endi. Ũguo nĩguo kũrĩ. Wakenio nĩ kĩrota John. Wana mavulimbanyano. Namba ya thimũ toka hapa wewe. Siriria te Njomo nĩ wĩrũra mũrĩa. Siriria te Njomo nĩ wĩrũra mũrĩa. Ngĩgũtua na ngoro kĩndũ endi Jimmy. Thĩnĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo. Thuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja. Thĩnĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo. Thuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja. Njera nĩ anyitire riboti. Ũkahikirio nĩ Endi ũrĩa ũinaga. Ndamakire ndona Matia Cibu. Kwa ũbani meno nĩ Ngai na Caitani. Ndamakire ndona Matia Cibu. Kwa ũbani meno nĩ Ngai na Caitani. Thayũ Francis. Na nũgũrũ ngĩkora wasigĩkara. Andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno. Ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ wasigĩkaraga. Andũ ire ndĩaga cia mũirũ Amina ciĩrũnde.
Elia mami na wesirode Omiuda kawa Autire idio siarume Kosenja na giarume tanguwa Negwa wodo Emolimo autimui Amina sirode Ogwa negwa kore mro to Peaches, thank you. Peaches Brayo. Eliga nero ni sigonde rito Ibaba motia Ibae kamiaka ikomi Ukamwero ni mambona ningi Oiki moda Anige tu perak yarume Amina sirunde Deda nwan mukungi na jatu hamwe muno Gidiri mudo tuke tuko ina waka masharia Baba Jao, thank you. Talking, how are you doing, my brother? Didi apatro ni waka Nara Bojiri original Atondo kelera ne wangandoni Apa ne jeri Adwa jani pide betato Engeli yango ekaro wa musonjo Magi sokari Kuli meta wa sirode Amina sirode Esta luni nimekuona Ndia jamo Gaidelio sio Etako Eddie Jimmy Kienda odo kelia leto aliakwa Edo mineto Ikajo amarangwa Andikienda kwa ngametegetu Alogi kigipi Utuekete pisisi maina Amina sirunde Philip Poncho kwa kiri mwana wa Mosamed Gaidelia jamo wanya dila mwana makiria Wena mwili sio Eto Eddie Jimmy Adole na Adanu wa mkungi, how are you doing? Udoge tuwa kige waro koine Kwe hamwa sana Mudhoni ni kikuli mebae ndijimina Mudhoni ni kikuli meba na tiriri kwa na machozi Nikikubuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Narodi kwa nyumba yangu na huku wawe unatosheka Wewe ni useless, wewe ni baseless Kalisi mwana muembo sitavongeti uambie via Twende nalo hadi tamati Maisha ukiwa kwangu ni kama ya paka wa dukani Kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe nikagundua mimi endi nikienda kazi Unaingia mda na rudi maya kama matatu Wewe ni dangerous, mimi na rigireti Wewe ni koroboksi ya kusiwa na kiromuti Ni mwendo atingangu andikire tumarua Onini wa mbele ndingeithi nyingi muno Wake dina gikeno ngikwira ni kwenda Ano menyereire endo ria gitu baby Yutumaga ganire ngoro-ini baby Yutumaga ganire ndi utangimenya Yutumaga ganire ngoro-ini jakiri ndi njuragia muthenyo Akiaritu Misanga mesiria makanyikira Oro ekanjira Tumangale njuke kwanyu Ona kiingo ya kwanyu ngona tanda kuona Yakiri ndi ali Mwihoko ndi ali jira Yutumaga Ganire ni utangimenya Yutumaga Ganire ngoro-ini jakiri ndi njuragia muthenyo Akiaritu ikani Oyo negire Auna muno wemenya Utunuranda Ainda kone Akuguereria Tungio no nawe Okugiro Aingo adhiri atia Adhiri atia etondo Makurongo Awali fashoni
mandiamba maria inyango kaina inia kai mandire kutondo atire mandiamba maria mandire kutondo atire Aitagera kirapu ingo goikara kuturia yomo vito agutirie njori ewo keikira ora ana kongi tondu niyo iwega iromu namba ona ndiretekia oria etanga tinduginywa ego athiri atia akorogwa ari fashoni mandiamba maria inyango kaina inia kai athire kutondo atire mandiamba maria awe kira mafurubanya kira mafurubanya kira mafurubanya mafurubanya inyango kaina inia kai athire kutondo atire mandiamba maria mafurubanya inyango kaina inia kai athire kutondo atire tado genywa kegi we Diamond kaya ore arata kwangu mulio kunyuote oka pakwa Jumapili amweo ya motikana tire oka umuyo yakaikomiire wiri guthira umasaimo itwake Nairobi uya wakwa turana wira adangikwira uyagite atia adangikwira uyagite atia aya basa ina tauni ondiri andu aingĩ uya wakwa uya ndonieri nikuri okire gũthũkũma na nikuri areia rĩangĩ na nikuri areia rĩangĩ kirika wa babo tĩ hamwe mũno makĩria gĩnainĩ kũrĩa mũno wa Kanunga Princess Brayo, thank you Jomo Mwana wa Kenya na Murang'a salimia mama yangu agonga geria mboga ya pesa cia mboga kana cia mũtu nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ona nĩ neema ithabu rĩu ona nĩ neema oneho esa duniaje ndĩkĩonda igani kaba mũinũka tondũ mbeca kũicia taũni acio kangagũrana nacio kuona tangu ũraithari mũgũka ĩkuona tangu ũraithari mũgũka thank you uno a ver waishaga inda kuna akĩambĩrĩria agĩakĩmba igũrũ na atũmbire ithuothe tiganaine gĩkĩondigango gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna gũtirĩ mũndũ ambirwo arĩ special na gũtirĩ narĩ wanje akei nĩ mwĩciragia kũrĩa bata kũrĩa arĩa angĩ nĩ mũnoga nĩ arĩa angĩ akiri gaiko nĩ arĩa angĩ gĩtangwa ngari nene ewonaga ũrĩ nayo ona nyũmba kono ũrĩ na nene
kana nĩ mbia wonaga ũrĩ na nyingĩ inyokona gariwe mwene thĩ nyokona gariwe mwene thĩ gũtirĩ mũndũ ambirwo arĩ special na gũtirĩ karĩ wanje wake nĩ mwĩciragia rĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnoga rĩa arĩa angĩ akiri gaiko rĩa arĩa angĩ gĩtango ũrĩ wambiro arĩ na wathe wa mwĩrĩ nĩguo ngaie gocithagie nake nawe wambiro ciĩga ciothe cia mwĩrĩ atũra wĩ ũraga gĩthũri atũra wĩ ũraga gĩthũri gũtirĩ mũndũ wambirwo arĩ special na gũtirĩ ndarĩ wanje wake nĩ mwĩciragia rĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnoga rĩa arĩa angĩ akiri gaiko rĩa arĩa angĩ gĩtango Kimambo, Nairobi no ameona. Kimambo, Nairobi no ameona. Eirima, eyolete madina. Amodo, yale madina make. Ona modo akiareria tikwenda mane made. Ona ndina wakonyita, otiri ondutange kampiranga. Thank you, kumamena gekoba. Boda Raiders. Kuihuria ne sheke kanene. Kiri kama moda kuna modo kutua faoroje ate Otae tamenya gakerita aneho Otae tamenya gakerita Yebuta perambira no tete Inawa ciana rĩ thibitarĩ akera ndiro ndiagĩũka nĩarenda mbeca cia nyũmba aciaga munye mũrango nyũmba ĩtigwe rĩngĩ beni ngũthiĩ kũu. Haya basi 1 2 3 kamata asante lega Edi Jimmy tupatikirie oro hanini tuthie metha-inĩ ya mohoro ma mathako kana mathako ma mohoro na burugutu mugore wa Kariro. Hai mugore ni mohoro ma mathako kana ni mathako ma mohoro uria kwenda kumera we bora ni meguthikiriria mohoro ma mathako kana ni mathako ma mohoro whoever leta michezo. Asante sana uko fiti? Niko fiti tena sana mama yangu. Very nice. Yeah, exactly. Wacha tuingie viwanjani. Maundu ni maige. Tondu ginya World Cup ni roka kwambiria tariki 11. Koguo twina tumaundu twanyongerera thiini wa bulletin tuigi uhoro wa kumurika grupu cia makundi macio ma World Cup. Ririkana ino ni World Cup ya mbere na team 48. Tumenyete guthaka World Cup na timu 32. Koguo group ni nyingi na 12 na no nginya twambie gucithurima uria cikarite kwa faida ya msikilizaji. Tugekinyeria tariki 11 ni mweri uyu yeni ithuite Thursday rege ngucanio ya mbere ni gathako kura Mexico na tondu iragithakirwo mabũrũri-inĩ ma Mexico, Canada na USA. Gathia gugu no ibatikire mabange na makundi ruo gikorwo gikundi kia nyumwe USA mukire mukampete USA akorwo murathakira Mexico mukire mwena wa Mexico ni wakiona ithuĩ twĩ group ke ithuĩ tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ tutina qualify tu ya World Cup muthuri tũrĩ ũkũraihu we tũgiginyanaga na AFCON we na CHAN ni wa World Cup gai mbere no ukina mabũrũri ma Africa na tũgũthi na mbere na gũkĩng'etia cia kĩambĩrĩria harĩa megũikinyĩria hinya last kiriari last kidogo tu World Cup ya last time ni match ni France ni France kani Argentina wewe kodo ni match mari ano turakura wajuria te tukurire yari mugure na niwe wa mathako ni faraja ni faraja 2022 yari yo maundu ni maingi na ningi bururi ukurite 2022 kani Argentina Argentina.
nĩ Tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru. Referee agoko Florine mwena wa atumia Josephine Wajiko na Elizabeth Njoroge ni aria makinyeire ikiro cia FIFA ni macaguritwo gatagati-ini kama referee angi aria magakorwo makihokero mbitike-ini cia WAFCON Florine wa Morocco mweri-ini wa kanana mwaka uyu. Wajiko agakorwo agitungata ta center referee nake Njoroge akihuthika ta referee muteithiriria niwe assistant referee. Riu area ya makioha mirigo merekeire mucini wa Cairo Misri kwambĩrĩria tarĩki 25 nginya tarĩki 30 mweri ũyũ kothi-inĩ cia wĩharĩrĩria rungu rwa CAF mbere ya WAFCON 2026. Referees Josephine Wajiko na Elizabeth Njoroge makoretwo marĩ kĩgucĩrĩria kĩnene harĩ airĩtu bũrũri-inĩ harĩ wĩra ũyũ makĩria wa referee. Na ritana nirikitio kuria itemi mathako-ini gwikirira kuguciriria mwana wa kairetu mathako-ini ta mahenya ororumwe na mubira wa maguru. Niritana ria iretu aria me mathako-ini ma mubira ginya mahenya-ini kaunti-ini ya Murang'a atoria mundu gwitwo wingback Joseph Wachira aratutariria. Matũra-inĩ ngũrani gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a airĩtu arĩa twarĩtie nao na arĩa mahĩmbĩirie mathako na makĩria mũno mũbira wa magũrũ na wa moko nĩ maratũtarĩria imwe cia itũmi na mĩhĩnga iria irigagĩrĩria airĩtu gũkorwo makĩonekana mũno thĩinĩ wa mathako. Twĩjĩtagwo Ithera wa Mũcoki. Airĩtu aingĩ matikoragwo maiyũkĩtie mathako no nĩ kumoro harĩa kũrererwo gwitũ tondũ aciari aitũ matirĩ maiyũkia ũhoro wa mathako kũrĩ mwana wa kairĩtu no nĩ tuonaga tarĩ mabũrũri ma nagũkũ nja kũrĩa kwa athũngũ nĩ maiyũkĩtie mũno ũhoro wa mathako tondũ nĩ moĩ ĩyo nĩ taranda na nĩ taranda ĩrarĩ. Gũkĩrĩ ũguo marahinyĩrĩria anyiti itemi othe gũtigĩrĩra nĩ mahĩmbĩria na mamũkĩra airĩtu thĩinĩ wa mathako amu gwĩ taranda nyingĩ ciao ikoragwo ikĩũrĩra thĩ. Kwanjĩtagwo Priscilla Wathano. Taranda mena iheo na no tũkore me haraihu na matuĩke a kũnyitagĩrĩra family. No rĩu gũka na gũkũ gwitũ hasa gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ rĩ tũĩ mũbira wa magũrũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthakwo nĩ arũme which is not the case. No tũngĩkĩona mũndũ ũngĩtũhe support na arĩ rĩngĩ ya jezi mubira tũirĩtu twarĩra mahingĩte thukuru nĩngeragia gũtũcokereria handũ nĩgetha matigakorwo rĩngĩ makimaramara makĩũrũra hakiri ciao igakorwo irĩ focus tondũ rĩrĩa mũikarĩte thĩ hamwe nao nĩ mũtuĩkaga wa kũmakũria nginya hakiri ciao nĩngeragia mũno kũmatara. Ũngĩ wĩikĩtie rĩtana rĩrĩ nĩ mũteng'eri Rachel Wanjikũ kuma itũũra-inĩ rĩa Itara mwena wa Maragwa gũkũ Murang'a ũrĩa wĩrĩga kwĩhotanĩra thahabu 2 na fedha 1 mahenya-inĩ bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro. Mothe ngoragwo road race kilomita 10 icenda rĩa gũteng'era ndathiĩ ndokire gũkũ na gold 3 na silver 1 especially gĩcaidi na Gĩkũyũ nĩgũtigĩtwo na thĩ mũno akorwo nĩ Gĩkũyũ gĩthirĩrwo kũnyuma ona makĩamba gũthondeka kĩharo kĩrĩa rĩ mambe matũthondekere kapu nĩgetha tũhote kũnaca talenti cia ciana citũ iria igũkũ. Inoro FM Tufa wa mathako kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo wingback Joseph Wachira. Na kĩo kĩrabu kĩa Migori Youth ligi-inĩ ya National Super League nĩ kĩgũthĩtwo igũtha nĩ kamĩtĩ ya FKF ĩgiĩ gũcokia macira riko thutha wa kĩrabu gĩa Kabati Youth gũtetia itua rĩa kamĩtĩ ĩgiĩ ngucanio cia ligi rungu rwa FKF. Kabati mahandire cira wĩgiĩ gũthakithio kwa mũthaki Collins Otieno nĩ Migori Youth mbĩtĩka-inĩ ya Januari 11 ĩrĩa yarĩkĩrĩire draw ya bao 1-1 gũkĩrĩka mũthaki ũyũ gũtĩarũmĩrĩirwo mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ hingo ya thama yake kamĩtĩ ĩgĩtua agũrirwo na akĩambĩka ũthaki nja wa ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu Migori na arĩa megũkorwo magĩcerehũrwo point 2 kumana na mũtugo ũcio harĩ Kabati marate point 2 iria ciongereirwo njamba ici cia mũkerenjo na kũmarũgia nginya namba 15 mũrũgamo-inĩ wa metha marĩ na point 37 matigarĩtie oro ngucanio 2 tu ligi ĩtirihwo. Kabati kiumia makanyita ũgeni na Naivas FC na matirihe ligi ũgeni-inĩ magĩthaka na Mofa rĩu magĩbatarĩka oro point 1 gũkindĩra ligi-inĩ ĩno kĩmera gĩũkĩte. Ona kũrĩ ũguo igoti iria macira megiĩ mathako bũrũri-inĩ SDT nĩrĩathanĩte itua rĩu kwamba kwaga kũrutithio wĩra nginya cira ũrĩa Migori Youth yahanda ũkorwo ũgĩtuithanio. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtarie njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru gũtige na Shabiki Sports thutha ũcio tũthũrime Group A mbĩtĩka-inĩ cia World Cup ĩrĩa ĩrambĩrĩria tarĩki 11 mweri ũyũ tũrĩ. Shabiki Sport. Nina furaha moyoni mimi siimbi nacheka nachekelea Arsenal kikombe imewatoka walidhania ni mbili tukawaonya Arsenal hawakutusikiliza ona sasa wamepigwa twaiambia Arsenal kushinda ligi ni ngumu ile mlibahatisha mkajichocha kabisa sasa muna aibika
ona sasa mumepigwa, mumenyamaza kabisa, tusiwasikie kabisa. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Ici nĩ ngelia cia World Cup 2026. Mbĩtĩka-inĩ cia tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ itanyĩtwo kwambĩrĩria na ngucanio gatagatĩ-inĩ ga timu ya bũrũri wa Mexico na timu ya bũrũri wa South Africa. Mbĩtĩka ĩrĩa kana ngucanio ĩrĩa ĩkanjĩrĩria thaa 5 cia ũtukũ. Timu ya bũrũri wa Mexico ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia World Cup kwa ihinda kuma mwaka-inĩ wa 1986 na mwaka-inĩ wa 1970 rĩrĩa mbĩtĩka ici ciathakĩirwo bũrũri-inĩ wao nĩguo yahotire kũingĩra nginyagia ikereka rĩa quarter finals. Ĩndĩ mwaka-inĩ wa 1990 timu ĩno ya bũrũri wa Mexico ĩgĩikio nja nĩ kĩama kĩa mũbira FIFA. Timu ya bũrũri wa South Africa nayo yaingĩrire mbĩtĩka-inĩ cia World Cup rĩa mbere mwaka-inĩ wa 1998 na ĩkĩringithio nja ikundi-inĩ kũrĩa mwaka-inĩ wa 2002 yacokire kũhũndũka, ĩndĩ gũtirĩ kũnene yathire makĩria ma round of 16 na 2010 mbĩtĩka ici igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wao wa South Africa na makĩanũrĩrwo ikundi-inĩ na gũtigwo marĩ macambĩki bũrũri-inĩ wao, na rĩu nĩ ihũndũkĩte mbĩtĩka-inĩ ici mwaka-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Icio ciuma ngelia cia World Cup 2026. Nĩ tuba wa mathako na Inoro FM. Aterere muthuri, what is not? Nĩ rĩrĩ rĩmwe na mĩaka ĩrĩa ĩrathiĩ ĩgĩthiaga mũndũ ndemagwo kũ-multitask okorwo nĩ watahwo nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu ndũngĩthikĩrĩria tuba no ũkorwo ũgĩka atĩ ũndũ ũngĩ. Aca ngĩkorwo ngĩaria na mũndũ kana ngĩetha rwĩmbo haha ndĩraremererwo nginya gũthoma kĩrĩa rĩ ndũngĩhota gũtukania ũhoro ũcio wĩ hamwe na imagine maũndũ macio tũmahũranagia hamwe sisi kama akina mama. Na mimi anakiwe mutumia no ngithie mwana na aruge na na curura theruka riko na no arakaranga nyeni na no arachat na muthuri wake. Yes, ne TikTok live mutumia ucio. Wow, imagine maundu macio mothe nĩ twaremereirwo nĩ mwaremereirwo no ũrĩa to ũrĩa matuko manamo maragithie weheti tweheria matuko nĩ kuma tene nĩ kuma tene guo nĩguo tũmbĩtwo mũtihotaga kũnyitanĩria maũndũ maingĩ na inyuĩ ũrĩa mwanyita rĩ gũtuĩkaga nĩ mũhinyagia kĩhinyio gũtuĩka ithuĩ nĩ tũkĩhunyagĩrĩra no sawa hutagia hana nĩgetha ũhingie maingĩ tũnyitagwo mũtũrĩkĩtie rĩu nĩ kũinĩkĩrĩria mũgithi no tũgĩthiathia nĩ ũkũnjĩra ũkũrũgama na timu ĩrĩkũ thĩinĩ wa World Cup. No nginya metabe tumenye umenye nĩ ũgũcicothia waingĩra harĩa wa search nĩ ũkuona group icio ũkĩone nĩgetha tũkoranagia wakinyia ha na ũrĩa ngwĩka rĩ hau hakwa hega container igĩrĩ cigatũrũkania ngũthire cige mabomu njoke njĩkĩre ka DSTV. Very nice. Ndi gũthũkũma iwe ndũngĩyagia no rĩu thĩna nayo mĩthako ĩyo rĩ nĩ iroka mathaa moru nona mathaa ma kũrĩa USA na kĩrĩa nĩ gũgĩkĩa rĩu nginya mĩkomere nĩ kũrehe wari problem. No endia mũbira no mariona endia ona kaba gũkĩagĩre wĩ hau. That is true. Yes adi kana ng'ang'a wa Njoroge nĩ agũtwĩkĩria highlights kana tũgwĩka atĩa kana gũcithomera mwena ũrĩa ũngĩ ũkwenda atĩa fight akwa wanyu nĩ egũkwarĩria highlights ukuona atĩa dadi gwĩkĩria haya basi wanacihanda wega thaa 10 mũndũ gĩtwo ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka nĩgetha atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere gwĩka atĩa kunuka mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, ikihada thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ũkũigua atĩ Minister Aden Duale
gukinyiriria kuga giceceni gia kurigita murimu wa Ebola kaunti-ini ya Laikipia nĩ nginya kĩrĩa kwa gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo kenda arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũmundia mwaki thukuru wa airĩtu wa ũtumici kũrĩa Girigiri mekũhingĩrwo rũmande kwa ihinda rĩa ndukũ 21 na nyongerera thogora wa maguta kũnyihia baita biacara-inĩ nyingĩ na gĩcunjĩ kĩa 50% nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu tũcemanie thutha wa ndagĩka 15 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Aya basi atumia ninakuwe twende nayo. Hello Susanna, ndiye na ũrathimo thikũ nyingĩ ndo tũtiaranĩirie ndirĩanga ona toro ndikomaga imeciria kĩnyingĩra mũtwe ndaririkana mwendo arĩ thĩ cia kũraya ĩkĩonire athiĩ saũ ndarĩ mbia mĩeri ĩtatũ mwendo wa tũtiaranĩirie nĩkuma wandiga nĩ ũndũ ndathomire na wendo itingĩgũrwo na mbeca ndũngũmicaga kĩngaremwo nĩ gweterera yawathiraga nĩtwarĩ na karĩko wendo waku ndũkoe mũndũ ũngĩ wĩkĩra mbete nawe mwendo kĩnjĩkĩra ndĩkĩonereria ya gũtũria endo witũ ĩkĩonire athiĩ saũ ndarĩkia mĩeri ĩtatũ mwendo wa tũtiaranĩirie nĩkuma wandiga nĩharĩ ũndũ ndathomire ayũ na wendo itingĩgũrwo na mbeca ndũngũmicaga kĩngaremwo nĩ gweterera etoire marigi iria citũkinyagĩra saũ ndarĩ mbia ndairĩtu matecagwo ũngĩmĩtugo ndũgakĩgĩe mũtino nĩtũgakena acoka na mũciĩ mwendwa ndoyaga Ngai mwendwa agacoka na thayũ ĩkĩonire athiĩ saũ ndarĩ mbia mĩeri ĩtatũ kuma wandiga nĩharĩ ũndũ ndathomire ayũ na wendo itingĩgũrwo na mbeca ndũngũmicaga kĩngaremwo nĩ gweterera. Tukimalizia akame yakwa yaku nĩciguanire angĩkwenda ndondĩra kũinũkia mũciĩ ĩita kenda gakora mũrũgamĩte na mwanake ũcio ũciarire mwana ũcio waku na mwanake ũcio ũciarire mwana ũcio waku njarumbeta yediceni ya njana itibũndi nĩkwendete kĩndũ wakwa njarumbeta yediceni ya njana itibũndi nĩkwendete kĩndũ wakwa. Betty Esther, thank you. Omole tu por ahí. Haiko. Nona leo mwana kĩocio mwarĩna nĩaracĩtie kwanyu igo auga gũthiatia no ndĩrero ciaria kundutero racio nĩgetha mone gũcokeria mwanake ũcio nĩgetha mone gũcokeria mwanake ũcio njarumbeta ĩliceni ya njarana itibũndi nĩngwendete kĩndũ wakwa itibũndi nĩngwendete kĩndũ wakwa. Nakwendete kwaria marigia nawe wĩna mona Ngai mũkũiga tondũ wendo nĩ wakuendia etũtĩane tũtũrie gĩtĩo cicie
agetigũragwo na mbia. Ndoveruga woita agekuoe agotigo nĩ kĩndũ akuga ngoro. Wendete gũkĩra indo ciothe aigaga kaba gũkua kumbe thĩno cicie nĩwahĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ. Olivia Kefas. Ndanire ndinya wĩkairĩtu kanini gĩtuka mĩaka 17 no akuarĩ mwaki gũtua mũtumia wakwa ambũri icie yamenyete ndarĩ na mũtino yamenyete ndarĩ na mũtino. Tuikaranĩtie angecirie jamani ũwĩndĩ mũndũ mũgima eana wega ũkanjĩta kĩmwana wĩ wega nĩ ithe wa twana twaku itie mbere ya mothe ambotige bangi mbere ya mothe ambotige bangi. Wendo andoka na njere ati wendo kandiga igitumi kuna etiwe maito jane ele akunare na igende netengeninira agithindia menyire ona ndio letendo nye. Ituke manyana dia ndambukorire muranga mandathi ainjete tarukona ainjete mang'eng'o akaĩnja nginya maku agĩthimĩra ngĩona ĩthondeko atendera ĩndĩ niĩ ndamũramire mũra makĩnganga nake akĩna makĩngwarerarĩ. Ndamũigire zaruni tũhũthanirie mathĩna yakimira thima pesa sikira tandura athera maitho yona niĩ ndirĩ bata igũra ngari na nyũmba akĩandĩkithia akĩriganĩrwo nĩ arĩa ndamũrutire niĩ ndamũramire mũra makĩnganga nake akĩna makĩngwarerarĩ. Dakika ni 3. Emori ole mogerio nyitaga endi wa jiji ale monera kere monga dietoro agwo ndokere jamba korwara muno tibugwa arwara jeli aigire ni rwanyari iga ni jomo bito ihitikira inaro igociaranĩro andũ aitũ gũtingiuma kũrĩ Mariana mama Mariana oya gĩcicio rĩrore wĩtĩkie Mariana oya gĩcicio rĩrore wĩtĩkie 1 2 3 kamata
Mariana. Thank you so much, Eddie Jimmy. Ndenda kuhekanya ugethi andu eri. Yes. Kana atatu orogu ucoka turikiri na rwimbo ruothe. Si ndio? Haya basi twende kazi. Ebe gethi mafans akwa othe kuria guothe mari. Joke geithie mukuru wakwa ekuria Marago. Aha. Ajira gugeithie muno. Nimesalimika. Na mwana kyo gwitagwo Mwangi wa Ciero ehari go Kayore Junction. Aha. Na jeshi yothe ya twarithagia marori hau uguo. Kayole Junction. Kwa Kayole Junction. Kuru kuogoragwo mostly uguo. Yes. Tucemanitie nawe handu haria Diamond. Asante sana. Ndakena muno mwe tuhe handle cia kumwe na TikTok, Facebook, mundu agikwetha no akuone. Ndio mbona matiganite twende kazi baba yao. Ugithi mwena wa TikTok kujetha DJM, mwena wa Facebook no DJM, YouTube ni DJM. Nayo namba yako ya thimu ni 0743431903. Thank you so much DJM. Na uthigani geithie Burayo by the way. Endagia nyama. Ni mwendia wa nyama. Gacagua. Burayo Gacagua. Endagia haria kuria Bama. Ndio kani Bama kani Canopy. Okay. Ni sawa. Haya basi, thank you so much. Asante sana. Aha, good. Thank you kada piano. Hata salimiana baba yangu. Salimiana. Kanyani gako na ukigwe wega. Nyambe geithie andu othe. Yes. Akuria Githunguri. Kune kuo mucie. Nduguri kya Wairera. Kya Wairera. Mwena uriku. Mwena wa handu hetagwo Riamute. Riamute. Uya murimo wa gwitu toni ndi wa miguta. Enda kumenya. Yes. Asante wega. Na nigugeithia guka na my shows. Yes. Meoku na my mom. Ni maratuthikireria. Na mafans othe. Nigumageithia. Asante. Thank you so much. Rekiri dakika shida tu Eddie Jimmy dakika hizi 3 tukimalizia tu tukienda haya basi rucio no muthenya rucio ni gutukana muthenya wa Thursday ni guturehaga upcoming artist ni gugaga ni youth and talent shitena jaba ya kumakoria kamini show na waona wako in the area. Bye bye and bye for now. One time, change my identity. Musically. So that one time, change my identity. Musically. Makina is, Makina west, Makina north. Jawak must be done. Jawak must be done. Jawak must be done. This up this morning, my winter listening son. 3 little bars, it's on my doorstep, singing sweet song, or melody pure and true, saying. This is a message to you. Singing down Wally, bow down the day. Cause everything gonna be alright. Singing down Wally, yeah, bow down the. Every little thing gonna be alright. For the city, thank you so much. Dijimi watu tigera oro hau kwenda watu tiga tu hangi ngithe bakiu ni the kanya ka ni kugwita oro muthenya oro ungi gukena muno ukuje tupiga si ndio? Thank you so much my brother. Basi tidutagaja thank you team show ni umaragiuka no mbere daya tuthie methaini ya mohoro na nganga wa Njoroge chimwe na muthenya rucio. Bye bye for now. Chitagojo mwanya thira. Bye.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Minista Nduale gukinyiriria kuga giceceni gia kurigita arwaru a murimu wa Ebola kuria kaunti-ini ya Laikipia ni nginyagia ko arutwo kenda aria maracukirwo mahitia ma kumudia mwaki thukuru wa airitu kana nyumba ya gukoma thukuru-ini wa airitu wa utumishi mekuhingirwo rumande nduko 21 ciukite na nyongerera ya thogora wa maguta kunyihia baita biacara-ini nyingi na gicunji kia 50 harĩ igana. We are building and we will not stop it. Why we are building? We are building in the airbase, far from even, and there are a number of reasons. No rikuga ati ciana cicokerio muciari ucio ona ici ciekuo na ici cirathomera ndekwe aciari cirarema to nginya goko uguo raigua to goko ta kwena estate ikorarugwo njohi kuga arimu to nio twehokeire ciana na aciari tumenye riu aria tukinyite haronania tutirarora ciana citu ciracirera wega no ikorwo ithukiire gwitu micii koguo ni twetereire tukorwo tukitangathirwo ati CBA one gukorwo ikihingio na miaka iri wira wa mbereirie barabara ya bombo gwa thamaki turameambiriria tureka raunti wiki eno engiroka billions of money rami Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra itiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Nduale akinyĩrĩirie kuga nĩ nginya gĩceceni gĩa kũrigita raia a Amerika mũrimũ wa Ebola gĩakwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Akĩaria ciikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri hwaĩ-inĩ ũyũ, Nduale oigĩte gĩceceni kĩu gĩkũramatwo nĩ mbirarũ cia Kenya cirĩ ngwatanĩro na maobitha kuma ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. O ningĩ oigĩte ona Kenya arĩa manyitikana na mũrimũ ũcio nĩ marĩkoragwo na mweke wa gũtungatĩrwo gĩceceni-inĩ keu edetiraia Amerika Mario Waiki. Honorable Speaker, the proposed Ebola treatment and isolation unit at Laikipia Air Base is part of the 23 similar units to be established in the country as part of our preparedness and response. This facility will jointly be run by the government of Kenya and the US government under the command of the Air Force Commander, the base commander, and the entire medical team of the Kenya Defense Forces working together with the Ministry of Health. We are building and we will not stop it. Why we are building? We are building in the airbase, far from even, and there are a number of reasons why. The runway in Laikipia is one of the longest runway. Ĩndĩ ya mbunge amwe arĩa nĩ hamwe na Sarah Korere wa Laikipia rũgongo na Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ nĩ mathonjeire minista Nduale makiuga Kenya matirenda gĩceceni kĩu gĩakwa kũrĩa Laikipia. Arĩa acio moigĩte nĩ ũhinga mũnene thirikari ya Kenya gwĩtĩkĩria gĩceceni kĩu, oro rĩrĩ thirikari ya Amerika ĩrĩ na ũhoti na icoka cia kwĩrigitĩra arwaru ao. That if Americans are to be flown to Laikipia Air Base to be treated there, what happens if this disease, God forbid, leaks out and probably people around Nanyuki are infected by Ebola? Will the American government take charge and treat the Kenyan citizens the way they would like to treat the American citizens? That is one. We do not want that facility of Ebola here in Kenya. Please listen to the Kenyan voices. And Honorable Speaker, as the CS is here, the CS should actually bite himself and the obligations to what the Kenyans are looking forward. Na abunge kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri no marathiĩ na mbere kũruta mũcango wao rĩrĩ minista Nduale arathiĩ na mbere gũcokia ciũria ciao. Tũhũndũke kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa mũnini wa speaker ũrĩa nowe mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu
Gladys Sholei na Kiaroiga. Endangered and livelihoods at a risk, we might not even be, you're not supposed to even question. So I think it's important to know that that is not something that is within our prerogative to say, I don't want this hospital, or I do not want that hospital. And for Honorable Karori, aya macio nimo marathie na mbere kuria cikaro-ini cia bunge ya bururi kuria minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arathie na mbere gucokia ciũria cia ambunge cikonainie na gĩceceni kĩu kĩa mũrimũ wa kũrigita kana gĩceceni kĩu gĩa kũrigita mũrimũ wa Ebola kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo kũrĩa kambĩini ya jeshi ya Nanyuki, na hau kabere minista Duale nĩ ũkoretwo oiga atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrandĩkithia mũrwaru ona ũmwe wa mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũtuthũkĩte na njĩra nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Duale oigĩte kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Congo mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũraga andũ 259 na andũ 1,083 magatigwo makĩhonia marũrũ ma mũrimũ ũcio wa Ebola. Honorable Speaker, the national surveillance system has captured and investigated 22 suspected alerts from across the country. All of them have tested negative. These alerts were reported from Nairobi, Kiambu, Uasin Gishu, Nyeri, Nakuru, Nyamira, West Pokot, Kisumu, and Bungoma. In the last 24 hours, 3 alerts from Nairobi, Uasin Gishu, and Bungoma were investigated and they were confirmed negative. Right, magi maingĩ marĩa mareyumĩria kũrĩa mbunge-inĩ nĩ ũkũmamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere ona ciĩgiĩ mũrimũ ũcio wa Ebola nĩ atĩ mwaho wa mũng'ethanĩro rĩu ũrenda thirikari ya Kenya kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtarĩria na kinyi ngirimiti ya waki wa gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa Ebola gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kenya na Amerika. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũng'ethanĩro ũrĩa kuuma kũrĩ Jamera hithanio nĩ thirikari ĩrĩa moigĩte ĩtanyĩte kũiga ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya hatĩka-inĩ. Amwe na ũguo atongoria mwaho-inĩ ũcio no marutĩte mahĩtia ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2026 makiuga ĩtanyĩte kuongerera magoti ma kũhatĩka Kenya. Marĩtie ambunge gũteanĩria ndereti ĩyo makiuga wona yahĩtũkio ĩgũthiĩ na mbere kũritũhĩria Kenya ngarama ya ũtũũro. Tũthiĩ na mbere na ciĩgiĩ Ebola kũrĩa ũregani no ũthiĩte na mbere na gũtũngio ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria waki wa gĩceceni gĩa kũrigita raia Amerika arĩa marwara mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a atongoria moigĩte gĩceceni kĩu kĩngĩrakĩrwo mabũrũri-inĩ marĩa mandĩkithĩtie arwaru a mũrimũ ũcio. Mũtongoria wa arĩa aingĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Murang'a Kifo Wasari oigĩte thirikari ya Kenya ĩna njama ĩrahithania harĩ ngirimiti ĩyo. Joseph Wachira na akĩagĩtũmenyithia ici. Thutha wa mĩrũrũngano kaunti-inĩ ya Laikipia na makĩria mũno taũni-inĩ ya Nanyuki, thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkĩranĩire kĩrore na bũrũri wa Amerika wa gwakwo kwa wĩgitio wa arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base. I gave the okay. Mũingĩ na atongoria mathiĩte na mbere na kũruta maoni ngũrani, aingĩ makĩiguĩka kũregana na ikinya rĩrĩ. Sasa tumekuja kutafutia watoto. Imagine ukipata mtoto wako anakuwa hiyo kuza ameongwa na Trump. Ikuaje United States wanakuja kutukontrolia nchi yetu? Sisi tumekataa Ebola na tumekataa mambo haya. Gũkũ Murang'a Beula Muthoni ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa Women Rep hamwe na MCA wa Ithiro ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Murang'a na ũrĩa rĩu ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ amwe ya arĩa maikĩtie mũhwa wao. Bũrũri wa Congo ũrĩa kwĩna mũrimũ ũcio rĩ maraga kũmĩaka kũu nĩkĩ magoka kũmĩaka gũkũ. Thirikari ĩtiga gũtũrehera Ebola gũkũ Kenya. Njĩtagwo Beura Muthoni kana mama ni Gen Z, tũtigwĩtĩkĩra bũrũri wa Kenya ukorwo nĩguo dustbin ya kila kĩndũ. Tũtigwĩtĩkĩra bũrũri wa Kenya ũthũkangio nĩ mũtongoria. Tũkwenda kũmũria na gĩtĩo. Twĩnyihĩtie mũno athiĩ kũrĩa State House nĩkuo kwĩna mũgũnda mũnene ake kũu no kũrehera rũrĩrĩ rwitũ mũrimũ tũtigwĩtĩkĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Muciĩ watu ginotana. Tugitigana na icio ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola tuthie kũrĩa mwena wa Naivasha. Arutwo kenda arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũmũndia mwaki nyũmba ya toro thukuru-inĩ wa airĩtu wa ũtumishi kũrĩa Girigiri megũthiĩ na mbere gũikara rũmande kwa ihinda rĩa ndukũ 21 ciũkĩte. Mwerekero ũcio waheanwo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Naivasha Abdikadir Ramadhan akiuga cira wa kenda acio ũgacokereria igoti-inĩ tarĩki 24 mweri-inĩ ũtarĩ wa gatandatũ. Mwena wa thitango ũrendaga kenda acio arĩa magũmĩirwo nĩ thitango cia kũraga aruna wa 16 mahingĩrwo rũmande kwa ihinda rĩa ndukũ 30 nĩguo kũrĩkia ũthuthuria wao. Mwerekera-inĩ wake mũcirithania ũcio nĩ areganire na mendekithia ma wokiri wa ekwĩrwo acio ũrĩa nake ũrendaga marekererio na bodi wa mũira ũthuthuria ũkũrĩka. Ramadhan oigĩte thitango cia kenda acio nĩ nditũ mũno kũmarekereria, agĩathana mahingĩrwo njera-inĩ ya ciana kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima andũ 1,800 arĩa mahutirio nĩ hathara ya mĩrũrũngano kuma mwaka-inĩ wa 2017. Amwe na arĩa mathũrimĩtwo nĩ arĩa matigirwo na nguraro, bamĩrĩ iria endwa ao makuire, amwe na bamĩrĩ iria itarĩ ciona endwa ao. Abitha kamĩtĩ-inĩ yo ndagĩtarĩ Mario nĩ Mũtũgi oigĩte no marathiĩ na mbere gũthũrima andũ aingĩ makĩria mbere ya mambĩkĩte mĩhang'o ya kũrĩha hathara kana ngarama ya hathara. President William Ruto nĩ weranĩire weheani wa thirikari yake wa kũrĩha ngarama kũrĩ andũ arĩa manahutio nĩ hathara ya mĩrũrũngano. Ndagĩtarĩ Mũtũgi aheanire ũhoro ũcio hĩndĩ ya icera kaunti-inĩ ya Kirinyaga toria mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratumenyithia. Kamĩtĩ ya kũbũrania ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yugĩte nĩ thũrimĩte makĩria andũ 1,800 marĩa makorirwo rĩngĩ magĩkua na mangĩ gũkorwo makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Andũ arĩa twĩ nao arĩa tũmĩkĩte sure na tũgekĩra tũkaverify atĩ nĩ maguraririo kana makĩũragwo nĩ andũ over 1,800 people, na nĩ tũheanĩte marĩtwa macio na details ciao, na nĩ tugĩte atĩ to kũrĩhwo mararĩhwo. Mũndũ wothe wa Kenya katiba nĩ ĩkũhete rũtha rwa kũrũrũngana na thayũ. Akĩaria arĩ mwena wa Kagio na mwena wa Kuihuria, komishina cia kũrũrũ ikĩrutwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkũ akiuga wĩra wao ti gũkorwo makĩgaya mbeca ici no nĩ gũkorwo magĩthũrima marĩtwa ma andũ arĩa makorirwo makĩvutio, moragirwo kana makĩgurario ihinda rĩu rĩa mĩrũrũngano. Na nĩ tũkenete nĩ ũndũ president nĩ oigire andũ acio nĩ mekũrĩhwo na akĩanĩrĩra akiuga nĩ gũkũheanwo birioni 2. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ commission tũtihetwo birioni icio 2. Nĩ ngũcokera, tũtihetwo mbeca icio na ti wĩra witũ kũrĩha andũ. Ũcio nĩ wĩra wa executive. Wĩra witũ nĩ kuoya mararamisi na kũrora atĩ nĩ mama na kwandĩka ripoti na kũheana marĩtwa ma andũ arĩa tũĩ nĩ maguraririo kana makĩũragwo nigetha mathiĩ makarĩ. Gũkũ akiuga mbũtũ ya borithi ĩrĩa yakorirwo ĩkĩũraga andũ arĩa makorirwo makĩrũrũngana o hamwe na gũkorwo makĩmaguraria nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho marĩa makorirwo makĩgurara ta Peterson Munyi ũrĩa akorirwo akĩbũrũritha thithi mwena wa Kagio. Nĩ ugĩte nĩ akoretwo arĩ thĩna mũnene gwa kavinda ka mĩeri 6. Ũndũ nake mũrũ wa nyina Michael Muthie ugĩte kwĩna bata mbeca ici ikorwo ikĩrĩhwo nĩ ibenya rĩa gwakorwo gũkĩhotekeka kuona nĩ makoretwo mabinyikĩrĩte na njĩra nene. Koguo mũndũ wothe mũborithi ũrĩa ũkũhũthĩra excessive force amenye akarũgama wiki na agatuĩrwo wiki. Nake ũrĩa mũnene wake woigire andũ mathiĩ makagerwo ngero, onake ena command responsibility, ona nĩ akarũgama. Ndĩmũrigitange mĩeri 6 tũtũra mathĩna ma thibitarĩ na manyamaro maingĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo ndacoka mũciĩ rĩu ndathire kũhurũka na nginya nĩ kũgũrũ kwarehire thĩna biũ gũtikinyaga thĩ, na nĩ twerirwo nĩ tũkũrĩho na tũkĩrwo to process the documents na tũgĩtũma through email Kenya National Human Rights Commission, na up to now nothing has been forthcoming. Kiriboti Noro FM kuma Kagio mwena wa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Kahuho wodi-inĩ ya Mount Narok gĩcigo-inĩ kĩa Njoro Nakuru nĩ matabanĩtie mũrũrũngano kũrũmĩrĩra wagi wa hinya wa thitima moigĩte makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ikĩro cia ũgitĩri. Mwandĩki witũ Robert wa Mainarĩ mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie makaya ma aikari acio. Robert.
ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho noguo ũraigua acio nĩ aikari a itũra rĩa Kahuho gũkũ mũico wa rami mũondi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro makĩrũrũngana igũrũ rĩgiĩ wagi wa thitima kũrĩa transformer ithatũ itũra-inĩ rĩrĩ ciathũkire makĩria ma mĩeri ĩna mĩthiru. Mũingĩ ũyũ ũkiuga kwaga gwa thitima gũkũ nĩ gũkoretwo gũgĩthoga mĩhang'o yao ya o mũthenya. Tũkorwo tũkĩnyitana na amwe a aikari tũigue mathĩna maya mamagereire kwa ihinda rĩrĩkũ. Tũmagereire kwa ihinda rĩa mĩeri mwaka mũgima na kĩndũ gũkorwo gũtarĩ thitima na macokagia mwena ũmwe ũgakorwo ũtarĩ na thitima. Gũtarĩ thitima gũkũ maũndũ mahana atĩa? Gũkũ tũrĩ security njĩtagwo maciri kuma mũico wa rami handũ hetagwo Kahuho. Gũkũ tũrĩ security nĩ ũndũ wa thitima nĩ rĩngereti kũmahũrĩra na makanja nĩ magũka hau nĩ hakuhĩ mwaka mũgima makiuga nĩ magũka nĩ maroka nginya rĩu twanoga toga twandamane nĩgetha tũmahote gũka marute transformer ĩno twana ndiratũteithia nĩ ũndũ ona ciana itirahota gũthoma na tũretiga nĩ ũndũ wa kando ici iratigwo igacina nyũmba koguo ũgakorwo atĩ ndũngĩhota gũtiga kando mwana nĩgetha athome nginya mathomo rĩu nĩ mathararĩte nĩ ũndũ wa mwaki. Twĩre na marĩtwa twĩre thĩna wa thitima mũkinyĩtie hamwe ta aikari a Kahuho. Twĩna mĩeri ĩna tu marĩa thitima ciorire rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Benson Kahingi na thĩna wa thitima nĩ ũratukenia atĩ to nginya ũkora nĩ mũingĩ mũno gũkũ ũtukũ. Amarĩtwa ngetagwo James ũndũ wĩgiĩ thitima ciorĩire ta mĩeri ĩna mĩthuru tũgeretie kũmahũrĩra thimũ tukageria kũmahũrĩra makuga no maroka nĩguo tuoya rĩu ithenya rĩrĩ rĩa gwĩka maandamano nĩgetha tuone kana tũgũkĩona ũteithio kumana kũrĩa nginya kwĩ MP witũ tugeretie nginya bara nginya thitima gũtirĩ kĩndũ moka kũ respond na nĩkĩo tuga mũthenya wa ũmũthĩ twĩke maandamano nĩgetha twĩkĩrĩrwo thitima. Nĩ ngatho ng'ang'a nĩguo maũndũ mahana no nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM nĩ amenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere no na hihi kũigua kana honge cia thirikari iria ihetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra transformer ici nĩ ciakorwo igĩthondekwo nĩ igũgĩkorwo ikĩigua makaya ma aikari aya kuma Kahuho mũico wa rami wodi ya Mau Narok Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina mwaro nĩ waku mwena wa studio. Ngio nĩ ngatho ũcio nĩ mwandĩki witũ Robert wa Maina arĩ kũrĩa mwena wa Kahuho kũu nĩ kũrĩa mũico wa rami Mau Narok kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru gĩcigo-inĩ kĩa Njoro. Riboti ĩyo ya Robert wa Maina nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Aunt Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atumia ĩnĩ mũramenya mũrĩ arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank ĩnĩ mũrĩ arũmbũiye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kũmenya cia Fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foria ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix.
Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ nyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩronekana duka-inĩ ciothe cia Grovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Atuaga mũndũ mũthingu tore awekire ibura ĩmu
makwa nego ukenia na mwere uyo gotungatire na wigoyo wakwa wanyama wa mwira ihoete asante sana. Thank you muno mucio etagwo ni muigai wa Njoroge kabisa na rwimbo rwake rwega muno mutambo ni wa Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe ni njitagwo karwimbo mukurino ndo wa mutimio mwa akoroterwo ciana ni kwihangira na ndikire nyiki nina ni njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki na ndake na muno ni undu wa gukorwo ndi guku mucio wa utugino tana githaini giki ya gucwa handu-ini ha Njuguna wa Wairimu. Yes, karibu sana. Ukihana atia kuma itigana ira ithuiri ithuĩ tũrĩ andũ amenyerere nĩ baba oneho wona tũgĩũka tukana igwa wega nĩ ndĩraigua no ndĩraigua wĩ sharp ndiũĩ kana nĩ kũmenyera gũikaraga na kĩrĩa ũguo ndĩrona ti aranjĩra bado watuko kabisa Jomori hĩndĩ ĩrĩa ena mũini gũkũ rĩ nĩ acenjanagia nyamũ ici tarore rĩu no ũkore ĩyo nĩyo rĩu kusema ona niyo ikuraihu muno we kuraihu yakwa riona ni wera igwike ri njega ona nduragitikiria kuraihu muno kana gikurukie no kiambatie no hari andu nyonaga kihinyo wao gwika hana ta iga kaundu nyona igwa kindu taria yes waigua riu ngithe ndurakiona ni ndĩrona ũrĩa gwĩkĩtwo nĩ Njomo ũkũrĩ na ndũgeci atĩ nĩ akũmenyaga ũrĩa areka atĩrĩrĩ nyonaga andũ magĩka kĩrĩa nĩ nyonaga andũ magĩka rĩrĩ tũndũ kũrĩ andũ matangĩhota ta toko Njomo ahana ũguo noko kanyamũ gaka gaikarĩte ũguo rĩ ekoragwo endete kũmenya gaka nĩ gatũ kugaga atĩa gaka nako nginya rĩu akaigua mwago yes na tikĩrĩ na ũru naniĩ nĩguo kuma ira twatigana gĩkoretwo thiĩte o wega tũrakĩrũmanĩra na cira tũtiragĩetereire ũrĩa jaji agũkiuga ũmũthĩ ũhoro wa kũrĩa utumishi igũrũ rĩgiĩ utumishi na nĩ wakĩigua rĩa kĩgweta makandĩkwo thikũ 21 maikare rũme mande nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa yumĩria ma CCTV kũratuĩka atĩrĩrĩ CCTV icio ciarĩ ndomu rĩ is it right ndomu rĩu rĩ ngwĩciria maũndũ mangĩ na mangĩ karwĩmbo rĩ nĩ marĩa wĩragwo ũngĩmeka rĩ no ũhĩtĩtie waga gwĩka rĩ ona no ũhĩtĩtie tondũ rĩrĩ mĩtino ĩno tũmĩte mĩtino rĩ ya mĩaki rĩ tũtiramĩigua rĩa mbere it is true na ndĩrĩaga gũtiga hathara tiga matoroni rĩra matoroni arĩ okuoro na hĩndĩ ĩyo rĩ no nginya hangĩagĩire kaũndũ kangĩ kageni ga gũteithũra kĩ gĩthĩna gĩkĩ nĩgetha kũmenyekane nũ ona kono ya gũkĩendia guoya rĩ ndũĩ nĩona harĩa ndĩmũmũrĩke rĩu I think damn it if you do it damn it if you don't o miena yeri gutire mwena turakihonera gwikira CCTV thĩinĩ wa ndomu kuria iritu macenjagĩria nguo na kuria mathiaga marikia gwithamba it is not the best thing tondu rĩu hangĩtuĩka kĩrĩa data ĩyo yagwa moko-inĩ ma ndũrĩka rĩu ũmenye ciana nĩ ũkũigua nĩ ciambia mbica ciao kwendio gũkũ it is true na nĩ ũndũ naguo ũngĩkorwo ũrĩ na trauma haya akona kuo nĩ gũcina na mũtimenye nĩ amaracinire it is another trauma so I think we need to come up with dioi tondu nacio thukuru no no ithiĩte na mbere kũgoma cukuru iria cinũkĩte haya lenana nĩ marainũkire guoneta njũmbĩ inũkĩte guonete tarĩ muru Loreto muru ndirĩ ta inũkire ndiũĩ kana ũguo kana nĩ rumors ati I'm not sure ũhoro wa cukuru ĩgwĩtwo
giwe cukuru nene. I think there are several. Na kina gituge rumors say that ni mainukite Victor ni agutwira cukuru iria cinukite mwena ucio na gikunga nake agitwira mwena wa Kiambu niguo nigetha tuikare tukimenyaga tondu I don't know what is happening. Hena kaundu gatarathie wega na diu kari menyeka atia tondu ciana ici ni citu no na ithu ngituri iguru rigi ciana citu ri ringi na ringi ni urigagwo ni uria makwenda tumiaka-ini tutu twao ri niho wona mundu one mucii ri aturaga bedroom niguo no tangiruta bunjo kidogo no age kumenya mundu ucio ni ati aturaga ekaga ku mundu ucio ni wonaga ni aranogio muno ni ndeto ciaku tondu ni waragia ni uraria muno no kia sana andu a thiku ici ni magikwiraga mukuru anaongea sana matiendaga gutarwo riu ri ungirora growth and development ya mwana ri kuma o haria kiambiriria ri mwana akoragwo akigucanirio ni maundu meri niguo there are two sides